tondu umenye uria marauga ri umenye uria marauga hasa no amenya aya ari MP ri makangera mbeca nyingi aya nao senatari makuga ni ciekirwo nyingi tondu ungitara ri budget marenda korwo ya 80,000 ikuringana na gatheti itu ya thugunui now MP now senator makuga budget ihuthirwo ya 4,000 ya 4,000 niki maragwithia kire ingienda magwithie mandathi mathie thi mandathi marie raha cia thi ciongererwo tondu mbeca nyingi irorera nginya raha-ini cia thi koguo no ndimehoera raha cia thi yongererwo haya mathaa ma toro ri manyihanyihio kuri andu makomaga ta migate kwirekia ngeng manyihanyihio haya udungi ngora kwina thina wa ngora kwario ngora inyihanyihio ogo ni igotirire wagura ri rikarengarengwo hani rikarengarengwo inyo thari mwehere hau rikarengo hanini wona rengarengwo ri koguo ona wenderio mbeca nini ndina problem budget yo kyoguo niguo ndauga ni hana kihenjo from Thugunoi Pasi oguo niguo ngatheti itu wathi uya atia express iragweta